Aikari a Mariakani kaunti-inĩ ya Kilifi maikarĩte na hahũ ya kũhamũrithio ihinda o rĩothe thutha wa igoti rĩa Malindi gũtuithania ngucanio ya mũgũnda wa ĩka 7,000 na kuuga mũgũnda ũcio nĩ wa mũndũ kĩũmbe. Kũringana na Sangwa Chome Ngala ũrĩa nĩ mũriũ wa Ngala Chome, nĩ gũkoretwo na ngucanio kwa ihinda inene no cira wambĩkirwo igoti-inĩ thutha wa kambuni ya Ketraco kuuga gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũcio nĩ kĩayo. Mwezi huu ushindi ulipewa bwenyenye moja ambao ni Ngala Chome Tsangwa. Yeye haishi hapa, yeye ni mtu wa Kaloleni, hata hatumjui kabisa, hana boma lake hapa, hana choo hapa, wala hajalima hapa. Kanjũ ya tene ya taũni ya Mariakani ĩkiuga mũgũnda ũyũ nĩ waheanĩtwo nĩ Mumba Chome mũgarũ na rũhonge rwa mĩgũnda rũrĩa rũrakinyĩrĩria mũgũnda ũcio nĩ wa mbarĩ ya Chome. Hamisi Yawa nĩ mũikari wa itũũra rĩa Mariakani. Hii ndiyo sehemu moja ambapo yule mtu mmoja bwenyenye akishirikiana na wengine ana dimandi kwamba ako na eka 7,100 ambapo sisi tuko ndani kutoka huko junction mbele kabisa huko mpaka Majachumvi kupita hivi mpaka karibu Guruguru. Na sisi tumeishi hapa, mimi mwenyewe nimezaliwa 1955 na mpaka sasa naishi hapa na simjui Ngala Tsangwa Chome. Kũrerĩkana mirioni 130 nĩ irĩhĩtwo irĩ ta marĩhi ma mũgũnda ũyũ ũrĩa rĩu nĩ wa mũndũ kĩũmbe. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wacuka wa Maina.